karibuni tena. Asante. Haya tugithii na mbere na ciuria gwitu ni tuhitanetie ni undu wa kaundu ndona gatari kaundu ka wana no riu ni ndirona ni undu twikite serious. Mũthuri wakwa ni andu aria meciragia mutumia onekaga ni muige wega anora ona akiaria na andu ni wiguaga akiuga uyu mutumia wakwa no uria atenderete. Yes, ni ngoretwo na wait na thina wa wait ni ngoretwo na wait but ilifika pahali igituika thina guthii ngaigua ngihoma stairs kwambata ni thina nginya ngaigua ka kuhura ngoro kiambiriria gym na detox na ngicenjia maundu ma mirire. It's been a hard wira murito no kaide ni kamerita mugwanja ni ndete kilo irakinya 10 riu riu gitau gucia muthuri gitau riu gitau aroiga detox na gym yo ndekwenda guku na roiga ndahĩnja ndikanoige ndi wake ringi na serious biũ nginya Saturday aigua ndi gym oimire agithie kirabu agĩuka mũrĩu na nĩ atigĩte kũnyua. Haya Itawa roiga niĩ nyenda mũtumia mũnoru nĩgetha andũ makona nĩ ndutaga wĩra. Tũngĩkiuga atĩrĩrĩ nĩ ũrageretie mũno tondũ gũte kilo cigũkinya ta 10 ti ahũthũ bwana Gatonya. Okona mũtumia onake onenywĩra detox nĩ athiĩ gym nĩeka maũndũ make diet ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Na nĩ wega ũthomithie mũthuri waku ũthomithio amenye atĩrĩrĩ no ũkue tene nĩ ũndũ wa ũritũ mũingĩ. Hihi enda mũndũ mũihũru mũndũ around. No amenye gũtuĩka mũndũ around na we mwenyewe nĩ ũrahũma gwĩciria hagĩrwo mũre atĩrĩ hakĩrĩte makĩria ya ũthaka wana nja nĩ wa thĩiniĩ kana hihi wethe ndagĩtarĩ kana counselor nĩguo mũre atĩrĩ cholesterol nĩ gũkũraga tondũ nĩ ĩtũma mũndũ ahũme mĩkiha yanjia gũkundera nĩ gũkĩhũma amwĩre aca ona kĩnarĩ nĩ gũgũthiĩ ũru na nĩ egũkua tene to mũtumia already nĩ anjagia kũhũma agĩthiĩ stairs koguo ona hena possibility agĩa na high blood pressure kana mathĩna ma ngoro. Gitau ekwenda athomithio erwo maguta morona na njotha kari na thĩiniĩ nĩ mũrimũ tondũ angĩa kũmenya ũguo kuona tarĩ yo rebellion ekuona tarĩ ogororomia na nĩ mahe athuri bwana Gatonye mona mũndũ around nĩwe mũndũ mwega hangĩ mona mũndũ wa straight nĩwe mwega hihi we akĩmwendete round but nĩerwo he roundness ĩkĩraga ĩgatuĩka mũrimũ. Gitau nĩ athuri arĩa mena meciria traditional tene mũthuri endaga mũtumia wake atunguhe na ũtunguhaga nĩ mũtĩ anore anore nigetha akonwo ona nĩ moigaga nĩ ndĩmũtuĩrĩire. By the Nigeria ri gutua nini Nigeria mũndũ atanahika ri mamba matoro na fattening rooms no anyita fattening room ĩno ri ũkahe indo cina maguta ma ng'ondu na irio cia gũkũnoria ore ũkũnora nĩguo ũkaheo kĩrĩa ũkaracĩrio wega. Mũndũ aracagĩrio na kĩo kuona kinya ũmũthĩ ũyũ ri kinya ũmũthĩ ũkona atumia Nigeria nĩ anene na athuri o metĩagĩra ũguo mũtumia no mwaka korwo mũnene piũ nĩ hĩndĩ ĩyo mato fattening rooms ukaima ũyũ around tradition no ngiuga atĩrĩrĩ no ende warahika wewe ndakũnorio nĩkĩ tiwe gugane ndokuga Pastor Julius nguga atĩrĩrĩ mũtumia ũcio nake nĩ onake at the same time akĩmentanaga good weight rĩ he rimwe ukona no koni athire excess kilo 10 cio nĩ nyingĩ nĩ no nini ukona mũndũ nĩ ahĩnjia nginya na mũthuri aroria no kũnja karĩ ke mũtumia mũrwaru rĩu nĩ wega mũtumia a maintain a healthy weight no also ndakakĩhiane no maya athuri matiendaga kũhiana na atĩ rĩu mũhanane nake nyũmba wĩna maso na ena maso nĩ endaga handũ angĩigua ũũ nĩ mũtumia hena softness na koguo rĩ gwĩciria he weight mũthuri araiga no kora araiga atĩrĩrĩ rĩu hau ũkinyĩte tiga gũthiĩ na mbere koguo ningĩ wa mũtumia ũcio a maintain weight ĩyo alan ku maintain weight ĩyo amwĩre no kone gũthiĩ gym rĩ nithe wangania ndiko lose weight beyond this tondũ no kone arona he handũ ũguo arona akerwo nĩ athuri angĩ kana ona akaigua atĩrĩrĩ he ũndũ atarona mũtumia ũcio mũthaka na risk ya maũndũ ta maya nĩ atĩrĩrĩ mũthuri ta ũyũ angĩanjĩria no agua araiga nĩ acokire kũnyua angĩthiĩ one mũndũ ũhiana ta ũrĩa wahianaga na hau kabere rĩ wota kuona akĩra nake
nĩyo risk tenda koguo mũtumia nethika atarire mũthuri the importance ya weight yake no akimwira atĩ nĩ kuma haha rĩ ndiko lose weight ĩngĩ no gym ndĩrĩthiaga ku maintain weight ĩrĩa we mũthuri ũrona nayo wakenera Yeah, agreed. Mau nĩ mataro mega. Ona ũtukona ndigenda ati andũ aya nona model aya. Nginya ndangĩrĩ arĩa kĩndũ ataikie ciara kanua atahike. Nĩguo mekaga nĩguo matikanore. Tidakanore. Rĩu ũguo mũndũ no akiro kenda. No kona kinya models acio bona gatonye rĩ nĩ mabanirwo size ĩyo. Okay. Currently rĩu nĩ abanirwo to mathi anorexia warĩ ũgaikia ciara kanua gatahĩka nĩguo hĩnje na nĩ makuaga marĩa nyinyi na mahĩndĩ makanjia kunĩkanga nĩ ũndũ wa kwaga irio. Rĩu thikũ ici megagwo makome na comfortable weight. Okay. Agreed. Comfortable weight. Yes. Tũgĩthiĩ na mbere na SMS. My boyfriend atumaga njuĩrĩ cia atumia. Good. Na nokĩo ndamwendire. Tuonanĩire o salon na agĩtuĩka mũrata wakwa. Now we are talking marriage. Ndĩ handũ nĩ ndĩraiguire airĩtu makĩaria na imagine mararagia maũndũ mothe tondũ matinjũĩ mararagia ũhoro wa my boyfriend na makoiga he has a magic touch no mwaroiga atĩ he handũ amũhutagia na arora akamunĩra ritho mararagia maũndũ maingĩ itangĩgweta haha na ndinamenya nĩ mamũheaga tips nyingĩ nĩma ndakoragwo atarĩ na mbia nĩ akoragwo na mbia no thĩna wakwa nĩ ũmwe kuma hĩndĩ ya covid nĩ kũrĩ atumia mamwĩtaga gũthondekerwo njuĩrĩ mũciĩ nĩ anjĩraga ũrĩa atumia mamũrĩhaga wega we aroiga I'm worried I don't know how to ask him or what to ask him. Yes. Atumaga njuĩrĩ atumia nĩ maroigaga Kadeo ĩkoragwo na magic touch. Oh my gosh, Kadeo. Na nĩ mũndũ waku mararĩrĩria akini anyunegera ritho he andũ ahutagia nĩ ngada ina ritho nĩ makoina nĩ ritho na akahutia ũyũ agĩtuma njuĩrĩ akamuhutia handũ ngai rĩu akaigua ũcio araheirwo rĩrĩ nĩ hitho mũtumia ũcio rĩ rĩu we no ko nĩ ũhoyaga ngai rĩu ũraheirwo dosage timo hahe tondũ nĩ kwaria mararagia ũhoro wa mũndũ matawe nĩ ũĩ rĩu we nĩ wogũcagũra tondũ nĩ kuonania atĩrĩrĩ there could be more than you see. Okay. No kuonania tumaga njuĩrĩ na gũtuma njuĩrĩ ti ũru nĩ wega mũno kwanja no hĩndĩ ĩrĩa gwathiĩ ũkaigua extra pay rĩ extra pay no nĩ yake atumia maheanaga tips nĩ sawa no meona no heo tip ũrarĩhio 500 atumia nĩ mena tip raithi ngĩheo service njega ũngĩheo 500 rĩ warĩhia 500 ũcoke mũndũ ũcio ũkora nĩ arĩhwo 2,000 rĩ rĩu he ciũria ũngĩyũria niĩ ngĩthiĩ ngĩmũ approach mwanake ũyũ njuge atĩrĩrĩ niĩ no menya kũmũhe information tondũ no ti maheni ũramwĩra mwene I got some information about you na kũraragio 1 2 3 4 no nĩnje kũmenya atĩrĩrĩ nĩ extent ĩrĩkũ nĩ ha ũkinyagĩra maũndũ maya tondũ niĩ ndikenda kũigua atĩ nĩ umĩte nja wa kĩhiko 1 2 3 no menya nĩ ũkorwo nawe ũkorwo wĩharĩirie ũhote kũ-study reaction ya mũndũ ũcio tondũ no akũhenie kana akwĩrema akwĩre me I'm just being professional no nĩ ũndũ ũrĩa njĩkaga rĩ no ko nĩ makenagio mũno nĩ niĩ na no ũmwĩre atĩrĩrĩ nĩguo wone kana nĩ wama mũthenya ũmwe just invite me along your journey ya wĩra na ũhoro wa gũthiĩ gũkĩndĩra andũ mũciĩ covid rĩu andũ matiraheo distance mathi saruni enda ekia mask igĩrĩ nĩ ekĩre incidentally mũtumia nĩ ekia mask ona 3 no nĩ makĩndĩrwo no thikũ ici ũrĩa kũrathiĩ rĩ service na togerea no igua nginya kambuni nyingĩ irakwĩragũra kĩndũ tũkũrehere mũciĩ kwĩna kĩndũ self home delivery thaa ici ũguo makambuni na andũ arĩa makĩrutaga mawĩra matiganĩte marenda kwĩiga flexibility-inĩ ya customer bona gatonye hatirĩ na thĩna ũgakorwo nĩ ũrahe customers options na solutions tondũ rigidity no yage kũruta wĩra thikũ ici tũratũra nĩguo rĩu koguo haha hena customer ũrĩa waku mũnene biũ wa nyũmba maybe nĩ ũndũ wa status yake nĩ araigua oka nake akũhe mbia nyingĩ no ko ti mũru no hihi rĩ gwĩciria icio irĩ haha nĩ trust nĩ kwĩhokana na kwĩhoka gwake kwaninirwo nĩ ũrĩa aiguire niĩ kũwa irĩtu amateigire atĩ touch atĩ na akamunĩra ritho rĩ nĩ no njuge mau mangĩ nĩ maono mao atĩ he andũ ahutagia tũĩ nake kana ona ũyũ ũngĩ athi nyũmba hatikona touch na akamunĩra ritho
Njuĩrĩ nĩ hutagio nĩ akona ta no akihutia harmony mũgũtũ-inĩ moni na moni amunagĩra githo atĩa nĩ mũndũ agĩkĩndwo korete mbe kana gĩcicio-inĩ kana gĩcicio-inĩ akĩmunagĩra ũguo na ĩkoragwo ĩgĩ-communicate atĩa nĩ therapy nĩ ahutagia we nĩ therapy tũtanamenya nĩ ha rĩu reke tũkiuge atĩrĩ thiĩ ũmwĩre o ũguo ũraiguire ndũkahithe ũndũ ona ũmwe no mwe nĩ ũndũ ũguo nĩ ndaigua itarĩ safe ũgĩthiĩ mĩciĩ ya atumia na niĩ ndirĩ na thĩna nawe gũthiĩ no mũthenya ũmwe mũre ũguo Pastor Julius aiga tũtigĩtwarane nĩona no agĩmacanjage magũrũ ga kĩndũ ningĩthiĩ no nĩ ndaguga maguta ndĩmũmacanjage magũrũ free service ĩni tipu ciaga kuma ciakia kuma ndũkĩmenya citiarĩ harari tipu ekũhe itarĩ horĩ no anyita then ĩyo tipu ĩna kandũmĩrĩri kayo tipu ĩna ndũmĩrĩri no ũngĩho tipu ona ndĩho-rĩ andingĩtindanĩra rĩngĩ no menye werĩ no Ngai na favor yake guo wĩra nĩ mwega ũyũ wa kũrama atumia njuĩrĩ no nĩ kũrĩ mawĩra mamwe ndikuga riskia nĩ kũrĩ mawĩra mamwe matarĩ mahũthũ actually it is riskier tondũ wa rĩrĩ nĩ menya itorĩa ũngiuga atĩrĩrĩ wĩra wa mũborithi na wa jeshi-rĩ there is a higher risk of dying gũkĩra mũndũ ũrĩa wĩkaga atĩ ũramaga njuĩrĩ kana mwarimũ na wĩra wa kũrama njuĩrĩ na masaji na mawĩra ta macio-rĩ they are higher in risk ya kuma nja koguo mũndũ ũrĩa ũreka mawĩra macio no mũhaka akemenyera agakorwo akamenya atĩrĩrĩ niĩ haha ũguo no mũhaka menye ũrĩa ngwĩkua so mũirĩtu ũyũ nĩ kwenda mũgĩe a very open conversation na ũngĩona hena handũ hena maheni no to mũhaka ũhike he maũndũ ũngĩrora ũguo nĩ atĩrĩrĩ haha ndigakena ndĩtũraga ndĩ insecure so I'd rather move on into something else tondũ rĩu haha anyway thank you pastors gathemba hena ndeto ĩno arenda gũtũhe kuma kwa Safaricom Safaricom nĩ mokĩte na nyosha shilingi rĩ nĩ njĩra ĩrakũhe data nyingĩ ũtegũtũmĩra mbeca nyingĩ na njĩra nguhĩ nĩ kuo tarĩu angĩkorwo ũragũraga MBs cia ciringi 50 hau gabere ũraheagwo 150 MBs no rĩu kwĩna nyosha shilingi ũraheo 300 MBs wĩna ciringi 99 uraheo 500 MBs handũ ha 350 MBs uraheagwo hau kabere wĩna ciringi 1000 ukaheo 7 GB handũ ha 5 GB ũrabatara gwĩka no kũhũra star 544 hash na nĩũkuona ciothe ciĩ njerũ hau ciandĩkĩtwo new daily bundle new weekly bundle new na monthly bundle new icio rĩu nĩcio njerũ no ĩno ti offer ici nĩ bundle njerũ cia gũtũra kuma gwa Safaricom rĩu gũtũra ũguo kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩgetha hote gũthiĩ na mbere na gũkenera internet gaikara kahinda kaingĩ kahota gwĩka maũndũ maingĩ hũra star 544 hash ũcagũre bundle ĩrĩa ũkwenda gũthiĩ na mbere na gũkenera internet yes no ririkane Jumia weka shopping yaku waingĩra thĩinĩ wa app ĩno ya Jumia ũgũre indo cia nginyagia ciringi 699 nĩ marakũrehera indo icio gwaku mũciĩ thutha wa mathaa 24 gaka nĩ kaũndũ ka ũguni kũrĩ andũ arĩa me Kiambu na andũ arĩa me Nairobi no ona we ũtarĩ Nairobi no ũtarĩ Kiambu ndũtigĩtwo na thutha tondũ Jumia nĩ ũĩ nĩ makoragwo na ofa na bei yao nĩ njega na nĩ indo nyingĩ mũno ũngĩgũrĩra hĩndĩ ĩrĩa we waingĩra thĩinĩ wa app ya Jumia ngĩũka nĩ ngũkwĩra indo imwe cia ici ũngĩhota gũkĩgũra tũgĩthiĩ na mbere na SMS nĩ twaheirwo mwana wĩna njuĩrĩ nyingĩ ũthiũ gũkĩra nomo Mũthuri amwona thibitarĩ ndacokire rĩngĩ no nĩ arĩhire mbeca cia maternity ngiuma thibitarĩ ndakorire nĩ oimĩte mũciĩ 3 years ndarĩoka ona ndanoria mwana ahana atĩa no rĩmwe nĩ ikaraga agatũma mbeca atekwaria hĩndĩ ĩrĩa erĩga kwaria nĩ kũũria ũrĩtie kana mwana no twĩke DNA na ndoiga sawa niĩ ndirĩ na thĩna wa DNA ningĩ agĩkira ni mwana twerirwo ni condition gũtũra ĩroretwo something you have to keep na rĩu hana nomo nĩ ũndũ wa ndawa na ndagĩtarĩ Mũthuri nĩ aracokete na aroiga atĩ nĩ shock ya mũgũthire na aroiga maũndũ mangĩ maingĩ no aroiga rĩu erĩndĩ gũka gũtuĩka ithe wa mwana na gũcoka mũtũrĩre-inĩ wao na niĩ ndĩraigua ngĩenda nĩ tondũ athire hĩndĩ ĩrĩa ndabataraga mũrata wa hakuhĩ please advice hiyo ni challenge especially ni tuanaigua athuri aingĩ ukona especially mwana angĩciarwo ena ka ũgũ kanini ukaigua athuri aingĩ nĩ moraga
tondu expectation tita mutu tia tumia ukora mwana ne go support mwana all through the way. Na the truth could be we athire ni undu wa kumaka kou na kuona ni aregana no undu ucio. Na kindu kingi akanjire no uria araigua horo wa DNA go suspect ageciria no ko mwana ti wakwa ni wa mundu ungi. No ngauga atiriri, of course he mutumia to ni undu muritu muno. Na angikorwo muthuri ucio ni egucoka ri, it would be ni muku need kindu gitagwo counseling muri o eri tondu mutumia ne ena ruo ruingi ni agitigirwo ni muthuri hindi enda no to yatuga atiriri muthuri rimwe ni atigirwo ni mutumia hindi murwaru riu mutumia ahona mutumia kanjira gucoka tukaiga riu hindi oguo no tuge atiriri ati etikirwo ko nguga ni choice yakwa at the end of the day ya gwitikira muthuri uyu kana kurega muthuri uyu no ingiuga atiriri it would be better ikoro iwega mwana ucio angirerwo ena ithe tondu nake ni njui ni akurite na rejection tondu na menya ciana emotionally ona ko ni mwana munini mwana ni afilaga rejection ko mwana ucio aikwe na ithe mutoyini wake no ikoro imwega na rucio rwa mwana ucio ndu ugakorwo uhiana atia no akona tu challenge cukuru na rimwe muthuri to ucio no ikare akomeria mwana to ucio koguo ngiuga we uconsider tondu ndungitura ukuwite na uritu haria hangiko heoru ni muthuri uka athire akikania na kundu kungi koguo no mwaka umenye miaka etatu ri ariku ini koguo no ko ne manage genuine ni shock yo it could be genuine na detikenia na pasta igana kwa igana thina ngiuka haha bona gatonye angikorwo aimire maternity agikiona mwana uria hana agithi kwa muhiki ungi hau no thina ngiuka to ni kuga ri na mundu ungi wa kando uko ni kuonire angiurira kugarunda rona acoke gwake na ndikuga ati ni gukurema macokano ingiuga ni angikona bata methe professional amateithie counseling tondu ndete ti huthu tugithina na mbere na SMS 2 weeks ago ne ndatwarire mwana kä å twindogo muciĩ we reke aciari marehe thĩna na kũmwĩka matharau niĩ nginya ngĩrĩra baba amuonire amũrora kuma kũgũrũ nginyagia mũtwe agĩthiĩ kũrora ng'ombe mami amũgeithia ndaririe rĩngĩ ona irio arehe metha-inĩ no gũcoka acokire kitchen rĩu ndamoria maroigire haha hatirĩ mũthuri nĩ wana mũtheri my boyfriend ati tondũ ena mindina ya gũtũ na njuĩrĩ nĩ ekĩrĩte chemical baba aroigire gũtirĩ mũthuri ũthondekaga nginya ndwara ndakenda kũmuona gwake na mwanake ucio ndikana mucokie gwake ringi ngona no kumumena maramumena oro oguo tondu matimui uria ndimui eke njuge ati bona gatonya he maundu tutaranaga angikorwo muiritu ekiraga nguo muthemba na thikuona aciari ri ni tumega ona ko no endete tumini kana kiri ethaga kuo karaihu kega tondu athie ku introduce kuri aciari uria wikaraga wi town kana wi kwanyu muci kana ukirutega gwaku ri tiguo guthi kuona aciari ni akona nguo cia guthie kuona aciari na gukona indo imwe gucenjia kono oritie ri ningi akwirite atiriri na gu ni ndakwira arute mindire yo tondu hari andu ingi mekuona mindire no makemekua maundu matiganite to mwaka to gukuuria woka we ukoria tuhana twitikianagiria ugatagati mwathi kwanyu mucio igwa wekia mindire 10 hau ni haku kombire tu ndigucia muthuri yo ni kumena oramena tuhu ngwicire ni shock tondu he uria aciari moe mwana kwekira kivini gutu na ndiriga ni kiuru tondu o mundu agikira ena uria agikuite hihi mamuonire na uria moi hihi kuona njuire njina ri mamuonire na uria moi na tugatu tuthondeke ri makimuona na uria moi kimwire atiriri muthenya umwe ri oke akinunga jasho hanini mwanaume atena maundu maingi no riu ri agikorwo ni lifestyle yake ri na ni twamwira ambe agithi gwa ciari atware a fake personality ti fake tondu riu ri ndwarari agikorwo ni hakite rangi ucio ri iria itagwo clear bona gatonye riu ndimwire amba urute njuire ni rutagwo chemical ati
no kwa kuhaka maguta ona ti kwenja no kwa kuhaka maguta thi nä menya Bwana Gatonyo ona Paulo oigire atĩrĩrĩ atĩ nduĩkĩte indo ciothe kũrĩ andũ othe nĩguo hote gwĩtĩkĩrĩka na metĩkĩrĩke gwĩ Kristo rĩmwe mũndũ nĩ acenjagia tondũ ta rĩu ũgĩthiĩ handũ nĩ ũkwenda kũmenya ona ndathi hana kũhunjia atumia acio mendaga atĩa maiyũkagia mũndũ wĩna rinda ndaihu kana wĩna kĩ tondũ no mũhaka nawe ũhĩge nĩguo hote gũtwarana na andũ tareke njũrie toko let's assume ndiũĩ to tũtiĩrĩtwo let's assume mwanake ũyũ nĩ mũini for example na aini a nyĩmbo ici cia rĩu rĩ there is a personality ĩrĩa no mũhaka ũkorwo nayo tondũ that is the personality ĩrendia rĩu angĩkorwo na ndikwenda kũgweta marĩtwa ma aini tondũ nĩ kũrĩ aini moĩkaine ũguo angĩkorwo rĩu style yakwa na ĩrĩa njũĩ ĩrĩa brand yakwa yũĩkaine nĩ ĩno ya mĩndĩka kana ya gwĩka njuĩrĩ ũũ rĩu ningĩ nĩ ndenja nĩgetha ngenie ithe wa mũirĩtu by that same time mwena ũyũ ũngĩ naguo hena kĩndũ gĩkĩra so how do you balance that kenjuge atĩrĩrĩ ũndũ wothe nĩ ũkoragwo na ngarama yaguo ũndũ wothe ũkĩenda wĩra tunde for example Gatonye gũcaria wĩra gũkũ gwa Kameme he standards maroraga na ũngĩaga gũkinya standard icio rĩ nĩ ũkwaga wĩra ũcio nake mwanake ũyũ rĩ nĩ amenya atĩrĩrĩ athiĩ gwĩtia mũirĩtu kũndũ family ĩna standard ciao na njuĩrĩ yo rĩ tondũ rĩu nĩ tuonaga atĩrĩrĩ ũngĩtua gũthiĩ America ndikana nĩ magĩcenjirie nĩ maroraga ũhoro wa tattoo ũkĩjoina army tattoo ĩrĩ moko-inĩ gũkũ moko-inĩ ndwara-inĩ na ĩroneka openly rĩ ũkaigua mũndũ ũcio ndangĩheo wĩra jeshi ya America nona nĩ standard maigĩte koguo rĩ njuge atĩrĩrĩ mwanake ũyũ kĩhiko kĩanyu no kĩritũhe mũno angĩkorwo ũguo nĩguo mwanake ahiana he maũndũ mũndũ aroraga akaga atĩrĩrĩ value na kiuga atĩrĩrĩ mũthuri na mũtumia waku torĩa Kristo endete kanitha nĩkĩekire agĩkua aĩko mũthuri ũyũ nĩma nĩ akwendete rĩ he maũndũ mamwe megũkua thĩinĩ wake amenye mindira nĩ egũte amenye njuĩrĩ nĩ egũte tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo nĩ akwendete mũndũ nĩ acokaga agathianga na hau mbere ũguo ũkarealize atĩrĩrĩ aciaria nĩ makwĩkwirie magĩkwenda makĩona wĩ arĩ kĩmwana kĩega rĩu ona wamera njuĩrĩ rĩ nĩ makuonire wĩ mwega wekĩra mindira rĩ nĩ mamenyire wĩ mwega no kĩambĩrĩria kĩa maũndũ rĩ no mwaka ũkinyũkia makinya marĩa marendwo otherwise kĩengwĩre mũirĩtu mwanake ũyũ wahota kwaga gwĩtĩkĩrwo kwanyu angĩkorwo ndegũcenjia if he loves you nĩeke kaũndũ for you yes oho aciari aya niĩ ndĩrona mena point tondũ anake a mindira rĩ ngwĩre ona niĩ rĩ nĩtuge atĩrĩrĩ o mũndũ na choice ya gwĩkĩra mindira ciake kana ndũ no ndĩkoragwo ĩ mbica njega ona ũngĩrona kĩhumo kĩa mindira Bible-inĩ rĩ yarĩ ngombo nĩcio ciĩkĩragwo nĩ ngombo nĩguo ituĩke identified ũũ nĩ ngombo nĩ ngombo yakwa nĩ ngombo yakwa ĩno nĩ yakwa nĩ ta ũrĩa ng'ombe ciĩkĩragwo ingĩ igekĩrwo kĩbini aiga atĩ nĩ ngombo ya wendo mindira nĩ yakuonania nĩ ngombo ya wendo ĩtagwo man gathemba rĩu rĩ angĩkorwo ũcio nĩ ngombo ya wendo ũguo rĩ nĩ ũhoro wao no nĩ mamenye atĩrĩrĩ original ya kĩũndũ andũ Kenya rĩ he maũndũ mataiyũkĩtio 100% na no mwaka ũmenye ũrĩa ũgwĩkua tondũ nĩtuge ta njuĩrĩ nĩona he style fulani he kũndũ gũthiĩ ũkona atĩrĩrĩ ndũngĩheo gĩtĩo nĩ ũndũ wa njuĩrĩ style fulani mĩrango ĩkahingĩka koguo no mwaka ũmenye society ĩrĩa wĩkuo ũrĩ ũgekua kũringana na society ĩyo kwanja aciari a kabere rĩ hihi aciari aya rĩu nĩo magagĩcoka gũiyũkia mũndũ ta maya no aciari a gatene rĩ ndũgũthiĩ ũkĩndĩtwo njuĩrĩ wĩ mwanake meciria wĩ mũndũ serious betho na rĩu rĩ Bwana Gatonye rĩu tondũ no marika maya tũkĩrĩrĩ he maũndũ megũ take time kwamba kũiyũkia atĩ kũimagine atĩ rĩu yondo tarĩ kĩendagwo njuĩrĩ haha mwanake agakĩndwo na niĩ ndirathĩna nĩ makĩndwo personal na kĩna thĩna na ndeto ĩyo ngakiuga atĩrĩrĩ nĩo mwanake eko nĩ gwĩkĩndwo na hinya enda gũkikia mũirĩtu wakwa rĩ mũthenya wa mbere nĩoke atakĩndĩtwo tuone njuĩrĩ nĩ agĩkora nĩ agachuzire gũkĩnda nĩ tũgũkorwo twakũra na kĩũndũ kĩu twambe tũkorwo twamenyera na twamatanie tuona we mwenyewe nĩwe ũ
personality yake nĩ weũ tũmũiyũkie mũndũ ũcio wĩguo na gũcoka rĩu gũkanarega kĩ nĩ tũgakorwo tũthiĩte gathabarĩ nake no nĩ tiandehe thabarĩ-inĩ ciake aca atĩ rĩu mũndũ agoka kwanja maũndũ mau magĩthiaga biũ tondũ kinya anake amwe nĩ kuona rĩu nĩ ega na nĩtũmendete mũndũ athire gabacio hakoka lipstick ga pink maũndũ mangĩ nĩ lip ona gloss ndũngĩenda rĩrĩ ndũngĩenda mũirĩtu ũrarehwo gwaku wa kũhika aroka ekĩrĩte kabunja iyo na ndige ekĩrĩte mũbuto wa kĩrĩa mũbuto akĩbounce agakuo ũguo enjete njuĩrĩ ng'ũrũ he maũndũ amwe ũkorwo ũguo ũigue atĩrĩrĩ apana nĩ kũnjũragĩra mwana nĩ ũkũrora koguo rĩ ona anake nĩ aciari nĩ matarĩ ciana nĩni tarĩu he andũ ndarĩ na mũndũ wa bengi handũ ndamũragia atĩrĩrĩ no mwandĩke mũndũ wĩna rasta makĩnjĩra aca tũtingĩanĩka you understand koguo no mwaka mũndũ akamenya atĩrĩrĩ wekĩra style fulani hena responsibility he maũndũ ũngĩaga na koguo nĩwe ũgũchoose kĩrĩa ũkwenda na tũtinaiga rasta nĩ njũru tondũ dreads nĩ fashion na o mũndũ akuaga oĩ fashion yake aramũtwara kũ tondũ amwe art nĩ maiguo nĩo mekwenda mũndũ nĩ agekire kwenda no athi kwĩ mũciari ũhĩga tondũ ona jesi ndũngĩkĩandĩkwo na dread rĩu ũhĩga ũgwĩkĩra bareti atĩa dread-inĩ ona ũngĩgĩthi kũratha mũndũ ona mũcinga nĩ wahata dread-inĩ kana ũhata kũu manyeki-inĩ nĩ makurumaga nyeki-inĩ Absalom githĩ ndahatire Absalom ahatire nĩ ũndũ wa madredi make mũtĩ-inĩ na akĩũragwo aciari aku cia mena point tondũ ti kuga atĩ tondũ atĩ ndikwenda kuga ngwenda kuga atĩ ti mũndũ wothe ũngĩũka tu atĩ tondũ ena rũracio uge oya mũirĩtu athiĩ nake nĩ ũkĩrora ona aciari matige kũmia ngoro mũno mangĩona mwanake nĩ ũka ũguo mũirĩtu ũtiga gũtũra agĩaga tondũ nĩ mwamũingatire tondũ ena cutex niĩ thĩ anake aya matatũrĩte matwakĩra ingĩ aca nĩ kuona mũndũ wa gũkũikia mbona gatonye tiga hũthũ ũngĩtuĩka nĩ wona ona aciari rĩ tũkuga mĩena yerĩ ona anake makĩũhĩgaga rĩ ona aciari nĩ masoften no anake ya midira pastor Jane mega thĩna mũthuri he maũndũ abatiĩ gũkorwo arĩ namo kĩnjuge atĩrĩrĩ mũthuri nĩ mũthuri I agree he ũrĩa mũthuri abatiĩ gũkorwo arũgama ũguo especially gũgĩthiĩ na gũkĩgĩa mairia rĩ andũ marora ũguo makonaga haha hena mũthuri na harĩa hena mũirĩtu ndiũ na nĩwe mũciari nĩ aiguaga aiganĩire akamenya mũirĩtu wakwa arahikirio nĩ mũthuri mũndũ wĩkindĩrĩte wĩna midira na lipstick no mũndũ na midira na lipstick rĩ nĩ lip gloss nyũmba yaku ĩhana atĩa rĩu mũndũ rũmĩirwo mũno gũkaraga coka acha na cologne ona kĩo kĩa Ngai rĩ Korithia nĩ igĩte ũkaigua nĩ arageria ona Paul nĩ arageria gũ create a distinction ya mũthuri na mũtumia ũkaigua nĩ araiga mũtumia riri wake nĩ njuĩrĩ ndaihu mũthuri nake njuĩrĩ ĩbataire gũkorwo ĩhiana ona koguo nĩ tũige atĩrĩrĩ Ngai akiuga mũthuri amũmbĩte ahiana mũthuri nĩ tũrore characters imwe cia okorwo cia atumia nĩ twacieherie the truth nĩ tweherie maũndũ mamwe angĩkorwo wĩ mwanake rora mwena wa kuga atĩrĩrĩ kenduĩke genuine mwanake genuine no angĩkorwo wĩ mũirĩtu tuĩka mũirĩtu genuine otherwise Ngai ndangĩtũmbire twĩna difference eke tũkinyie hau pastors na thengio nĩ ũndũ wa mataro mega gwĩciria mũirĩtu ũcio na mwanake ũcio nĩ makĩigua nĩ megũibanga ũrĩa megũkĩenda na thengio mwamũkĩre ngatho nyingĩ kuma kũrĩ athikĩrĩria matwarĩkĩra SMS reke twambĩrĩrie na Pastor Julius agĩtugĩra ũhoro twĩ Ngai amũrathime mũno mwĩna semina mũharĩrĩirie nĩ tũrabanga Friday tũgakorwo na play njega mũno yetwo Mashaka ya Easter service Easter na tũgakorwo kuma kĩndũ 6:30 hwainĩ on Friday kũrĩa Shujaa Mall nginya kĩndũ thaa 3 kwa karibuni sana for Mashaka play na Ngai amũrathime mũno thengio Pastor Jane mayuthi nĩ tũcemanagia every Sunday
kuma thaa 8 na mataro ma hinya muno ko tiga kureka mwana waku ikare uguo. Sure. Karibu sana thais Ngai amurathime na ndireguo ngugeithie we ni Kennedy wa kuma Fahari. Okay. No rutanaga swimming. Kennedy. Oh, okay. Wonderful. Kennedy, thank you muno. Akwendete muno. Asante sana Kennedy. Thank you. Pastors murathimo na Ngai amwike maundu mega. Amen. Thank you. Safaricom nä ndaigua å rä a marakuråmbåia